Kumana na mathĩna marĩa ciana imwe iria ikũragĩra mĩciĩ-inĩ ya ciana cia ndigwa na ngũria igeragĩra, thirikari nĩ yambĩtie kũnyitithania ciana na bamĩrĩ itarĩ ciao nĩguo maheo kanya ga gũkũra marĩ thĩinĩ wa bamĩrĩ ta ciana iria ikũraga irĩ na aciari. Mamwe ma maũndũ marĩa macũngĩrĩirie thirikari kuma na rĩciria rĩrĩ nĩ ciĩko cia wendia wa ciana na ciana kũrutithio mawĩra maritũ irĩ nini ta ũrĩa maabithaa rũhonge-inĩ rũrũ maratarĩria. Na kama serikali, idara zote za kiserikali tumekusanyika na tumekuja pamoja pamoja na partners na all stakeholders tupate kuangamiza hili janga la kuiba watoto na watoto kudhulumiwa na watoto kuingizwa katika child labor na mambo ya child trafficking. Gũkinyagia rĩu makĩria ya ciana 4,000 nĩcio irĩkĩtie kũnyitithanio na bamĩrĩ itarĩ ciao kũrĩa megũkũrĩra ta ciana iria ingĩ gũkũ gũkĩrĩkana thirikari nĩ ĩrathugunda kũmba kĩgĩna gĩa gũteithagia bamĩrĩ iria ciamũkĩra ciana ici mĩciĩ-inĩ yao. Tumepata kuchukua watoto 4,021 kutoka kwenye taasisi za makazi na tumewapeleka kwenye community. Andũ mĩciĩ ĩrĩa rĩu ĩkoragwo ĩgĩtwo children's home nĩ ikoretwo ikĩgerera mathĩna maingĩ mũno. Ciana icio irendwo atĩrĩrĩ, cikũrage ta citũ, ciũke mĩciĩ-inĩ tũcionie wendo, itige kuona ta citengetwo. Kanitha onayo ĩkĩoneka kũnyitanĩra na thirikari harĩ gũtigĩrĩra ũndũ ũyũ nĩ wakinyanĩra. Nĩ tũiyũkĩtie mũno ũhoro wa kũrera ciana mĩciĩ-inĩ, ũhoro wa famĩlĩ, na makĩria nĩ tũra embrace nginya ũhoro wa kũrera mwana nginya ũtarĩ waku. Ona wandĩki a mohoro kuona nĩ gĩtugĩ kĩa mwanya harĩ gũkinyia ũhoro na gũthomithia mũingĩ no mahetwo mathomo matiganĩte megiĩ ciana. Ũgakora ciana nĩ ciranyarirwo, ingĩ cigakorwo cigĩtigana na aciari ao na andũ ao, na koguo gĩthomo gĩkĩ nĩ gĩgũteithĩrĩria nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩruta wĩra witũ tũkahota gũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ marĩa marabatara kũmũrĩkwo, ciana ici cigacokio mĩciĩ-inĩ yao. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.